Aria mukurugamite na inyue ku mucie ni twamugeithia o ringi na ngeithi cia wendo wa mwathani witu Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo na Ngai witu anenehe ngoro-ini citu na meciria-ini maitu na mitugire-ini itu ona mahinda maya tumukenerere ni undu wa utugi wake ucio wa tene na tene. Na ni undu wa kiu kia Ngai kia tukwaria rekei tuhoe. Ngai witu ni undu wa kiu giki toria tuhoire o hau tukiambiriria kirathime na nigetha kirute wira uria utumite nakio kihingie. Tone ugite gutire kiugo koi makanu-ini gaku gia gucokerera tuhu twakuhoya ati kiugo giki nakio ni undu wa andu aria othe megugithikiriria Ngai witu kirute wira uria kiagirire kana kiarutire hindi yo na kirute ono muthi na njira ya weru na hinya waku ukihuthira nie ta kiumbe giaku kana kindu giaku kia goro thiini wa ritwa witu na ria muri ni roho muthi twahoya na twetikia. Amen. Amen. Praise the Lord. Well, thiini wa cukuru kwi watho witagwo plagiarism, kwi watho witagwo plagiarism. Mundu gukovia wira wa mundu ungi na no wagwe subject iria oima nayo ni undu wa kugeria kwandika wira wa mundu ungi. Koguo Samuel ndirahunjia ni kugeretio kuhunjio ni mundu mbere githomo kia mbere na ni ageririe biu holding unto the horns of the altar. Praise the Lord. Na koguo ni ndikobetia he mundu no Ngai mundu ucio gukobetie hari ni na nigwiciria ni tukugia gwataniro nake turanie niki kiraria kiria kingi. Bwana asifiwe. Tondu ndugikihunjia kuote ya Samuel yakwa na ni ndo ukihunjia hwaini niguo andu mahota gwiciria ni plagiarism deka. Koguo I'm highly very cautious as this is not plagiarism. Praise the Lord. Bwana asifiwe. But let's appreciate the Lord. The Lord is working. Ngai ni aruta wira na njira nene muno ona ithomo ici ati Samuel ciroka ikuruhanite waruci ni ageria horo wa roho na matirari hamwe nakio wa hwaini agukakari horo wa roho tugathio na mbere oguo to ni ndira kuga atiriri kindu kimwe kibataraniti, one thing that you need, one thing that you lack, that thing that is true discipleship. Praise the Lord. Kindu kimwe mundu uyu Muyahudi mwathani alula wagire ni agite kino Jesu he kindu kimwe maundu mothe ni wikite wega no he kindu kimwe wagite. There's something that you lack and you need it. Praise the Lord. He kindu era mundu ucio he kindu we uraga na ni ukubatara kugia nakio. Bwana asifiwe sana. Tora tukoragwo rucini niki kiu kiragiria o winyitirire he Ngai no twanane hamwe nake no kinyanire no ria arenda niki kiu kiragiria kana gikugucetie na thutha ukaremwo ni guthiaga to ria Ngai angienda. Bwana asifiwe sana. Leule thiini wa ibuku ria Johana marua ma Johana ma mbere verse 13 ekakau gaikare hau guo gathie ya 2:13 hekuga atiriri ndamwandikira inyue maithe ni undu ni mui uria utoire kuma o kiambiriria uthamaki ni witu na ciana citu koguo ni tui uria utoire kuma o kiambiriria ndamwandikira inyue anake ugai anake ni undu ni mutoretie uria muru. Bwana asifiwe sana. Ndamwandikira inyue anake na airetu included ate nimutoretie uria muru. Praise the Lord. Nimutoretie Saitani rwebo inaga anake ukirai mogwitwo ni Jesu oyai matimu na ngomute guoya wanyu he rwebo inaga tigaruru rugaga ati ninyu muguthie kumakia Saitani ni ngoro-ina rwa mbere rweragwo ninyu muguthie kumakia mumaitha ucio gago kugeria kuhita andu ninyu mukumakia nore. Bwana asifiwe sana. Inyue ni inyue na mwaindo iria ithondekirwo kwa Ngai tondu mundu ari na taicio gutire hindi angihoto. Bwana asifiwe sana.
inyue anake ndamwandikira. Johana arĩ mũndũ mũkũrũ, he was an old man. Koguo areta andũ aya othe a Kristiano, kane maithe, kane nĩ anake, kane airĩtu, kane atumia, arameta ciana ciake na njĩra ĩmwe nĩ andũ arutĩte na akarera kĩroho na makagacĩra ona gatagati-inĩ ka mathĩna, gatagati-inĩ ga kũnyarirwo nĩ ũndũ ũrĩa metĩkĩtie, tondũ mahinda maya Johana arandĩka Akristiano nĩ manyariragwo mũno. Hekio kĩrahunjirio handũ tũrarĩ Friday, gĩthomo kĩrathiĩ na mbere, mũhunjia ũcio nĩ arahunjirie ũndũ ũrangenirie mũno na ũra challenge. Aroiga atĩrĩ, who lied to us? No wahenanirie atĩ kwĩna mũtharaba ũtarĩ irĩhi, ũtarĩ thogora. There is no cross without a price. Gũtirĩ ũkristiano ũtarĩhagĩrwo kĩ? Ũtarutagĩrwo thogora. No wahenanirie ũguo. Na ithuĩ igũrũ rĩrĩa tũthiĩ Bethania, igũrũ rĩrĩa la la la, ndona Jerusalemu ĩkĩhũtũka ĩgĩikũrũka ta mũhiki agemeirio mũhikania, gĩikaro kĩu twendaga gũgathiĩ ithuothe na nĩtwĩrirwo rũcinĩ. Kĩu tũgacemania na andũ metagwo Paul, kĩu tũgacemania na andũ metagwo Stephen, na angĩ metagwo Musa, na arĩa angĩ metagwo arutwo a Jesu, na angĩ mathũagwo. Hibrania yugate amwe mathũagwo na thoo makarega kugũkwo. Mũndũ ũmwe mũthuri mũkũrũ endirwo nĩ ũkũrĩa nyamũ ĩtagwo nyama ya ngũrwe, akiuga niĩ ndikũrĩa nĩ kaba. Why don't you eat? You are old, why are you wasting your life? Akoiga I better off. Kwĩthogora ũrutĩirwo Kristiano ũyũ. Koguo na ithuĩ ũmũthĩ hĩndĩ ĩno kĩandĩkagwo kwani mathĩna ma Akristiano kũnyarirwo. Tiga ũmũthĩ ũkristiano woneka wĩ prestigious. You know, I'm a Christian from KCIC Church, and we're the one who was building the church here in Seattle, the very first church. It is not prestigious. It is something with a price. Praise the Lord. Nĩ thogora warutĩirwo Akristiano, warutirwo nĩ Akristiano wa mbere. Ũmũthĩ ndiye kana kũngiumana, ndikwenda kiume tondũ kĩnyarire gũtirĩ mũndũ ũngĩetagĩrĩra kana gakĩenda. Kũngĩnyarira nĩ ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩtĩkĩtie. Ta Paul akandĩka marũa mamwe arĩ njera. He was in prison nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Jesu. Agaikia akandĩkĩra Timothy, he is in prison, dungeon, ona ti prison ĩrĩa ya industrial area kana cia gũkũ America. Nĩ kĩrima aikĩtio na kũu thĩinĩ gũtarĩ na kĩrĩa. Akĩra mũthigari akauga ũtuĩke ta mũthigari mwega wa Jesu Kristo. Mũthigari ena gĩtuko, ena gako, ena banga, ena go, ena mũcibi, ena iratũ. Akoya maũndũ macio akama spiritualize one muohe. Praise the Lord. Koguo ti igũrũ rĩthiagwo rĩa iguoya, kana andũ oro ũguo bagũbagũ rukuo nĩ atorania. Bwana asifiwe sana. Johana arandĩkĩra Akristiano atorania, overcomers. Na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tũkũbatara gũtuĩka atorania thĩinĩ wa Mwathani. Praise the name of the living God. Nĩ mũkuaga beni. Bwana asifiwe. Mahinda maingĩ toguo Johana andĩkĩte rĩ, nĩ andĩkĩire anake, na anake nĩ mahũthĩkaga na njĩra nyingĩ mũno. Haha nĩ hena anake mahũthĩkĩte na kũhũra keyboard na gita. Arĩa angĩ gũthondeka mĩtambo ĩno tũgakinyĩria ũhoro ũcio mangĩ. Mũtiramona no me very busy, ũhoro ndũkahĩngĩcane handũ ona ha. Nangĩ na irĩtu, nangĩ kũrĩa guothe mararuta mawĩra mega for good reason. Ta mathako, ta rĩu nĩ tũgũkorwo ihunjia rĩrĩ ndĩna rĩo rĩahota gũthethũkĩrwo, ndahota kũhunjia mathaa merĩ na nuthu njerwo ai ũmũthĩ pastor honoka. I mean twĩcirio na ithuĩ he mũbira ũroka. Ko ndarĩkia na gĩkeno ndatuĩka very popular, no ngahota kũrĩkia 1.5 hours. No hena mũbira ũroka wĩtagwo Seahawk na wetereirwo nĩ andũ. Koguo rĩ Seahawk game nĩ ĩroka. Na hau ndionaga mũthuri wa mĩaka yakwa. Niĩ ndiĩ ingĩgũthwo hii nĩ mũbira ũcio ndainũka na stretcher. Na rĩngĩ mandagĩtarĩ moige no visitors this time. No, you go there. Tuena pastor, aya tuena pastor Bosco. Pastor Bosco akili munini no ategene anaweza pitia katikati yao.
no njugu na ngiguthwo nake twakorwo twira-ini ora poro ina na ni murata wakwa rimu niandika Facebook kana kanyandika WhatsApp we angiguthwo we ni oe kuhiurania na macuma maritui no mubira ucio ndieka no auhote tata kuguthwo twirwo no visitors at this point kurigana uria tuguthitwo kuguru kamerenjeka karagaca no anake mahiuranagia naguo akaguthwo na agathi akadaika mathaa meri tomena hinya. Bwana asifiwe sana. Anake nio mahuthagirwo amis kurathana micinga tututu nige wahota guthie kurathana wi muthigari uhatha mucinga uririkane ciana ciaku itire na school fees ngai gwagukua mage guthoma riu maybe micinga imwe neanagirwo kuria anake meguthie taban. It is exciting makiratha ta ona ndege ici thiaga ikinama gogororo gwigithiaga ikihuraga mindaro kuria riera-ini ri ndigwiciria no ikorwo igitwa ni muthuri tani ahota gwiciria ngoro yakwa ni arugama kecoka gwithikiriria no iraga bum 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 ni uria makite no kimwana for him ni excitement yahota guthiuruka uria wothe arenda yahota guthiuruka na uria wothe ekwenda einame kana akihuraga bomu na maundu maria mangĩ anake ni mahuthikaga na njira icio na gwika maundu exciting na maundu ma ona ngari cia safari rally kana cia mahenya maundu maingĩ ona nake stio no mahuthikaga na innovation gwiciria maundu mageciria maundu maka create maundu meru taru togo kwina nake me madagitari matarakoma magicari uria dawa ya COVID-19 ekuonekana na Ngai ne kumahotanira and many others. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Na no kubataranetie thiini wa witikio andu anini ni babataranetie omothe makoro mari atoria makoro me overcomers nigetha makure na witikio they grow up in faith na matwike cionereria njega kuri aria angi toria Joshua na Kalebu mahanaga. Bwana asifiwe sana. Makure makigea no shaba makihea oguo ati Ngai no age guteka Ngai uraigite ni gukinyanira Ngai uraigite ni gutwe mugondo ucio rekai tuthi igwatigana inacio Ngai witu ni munene gukira marimo Kalebu na Musa na Joshua makoiga oguo andu milioni 3 makoiga ndi tumahure na mahiga Ngai akarehe itu ni undu wa andu eri tu mena shaba wake mekurugamire aria angi. Bwana asifiwe sana. Umuthi andu anini nie na inyu na ninde he ngoro ya mundu munini no tinyigire kiharo na inywe ne njikare haha ndiroragire hurage makofi no ngoro ndi na ngoro yang njugi atire ona ithu ni tukuna gukura thiini wa kiroho na tukinyukie na kuria Ngai ari na nigetha tumutungate mahinda maya turi na tukinyanirie uria ekwenda. Bwana asifiwe. Praise the Lord. We encounter na mundu munini na mundu munene mundu famous ni ukoragwo kiundu kiega muno kiundu exciting ati no ucemanie na mundu prominent na he Muyahudi thini wa hau twathoma Luka igicigo ya 18 wacemanirie na Mwathani Jesu na naiguite Mwathani Jesu ni ararutana na akona maundu maria agereka na agakorwo one Muyahudi ni arenda kumenya maundu mothamaki wa Ngai na agĩũka kwĩ Jesu na meciria mega na agĩũka kwĩ Jesu na meciria makwenda kugacirithia na kurikiria uria hi oe kana uria a practiceaga muturire-ini na nigetha orie Mwathani maundu megie uthamaki wa iguru. Praise the Lord. Ni twagĩrĩirwo ona ithue toria Paul andikiria a Filipi giai na meciria giai na ngoro ari na ngoro giai na ngoro oteria yari na Mwathani Jesu agĩũka na ngoro ya kwenda kumenya Mwathani Jesu na tokwenda kumenya Mwathani Jesu kumenya muoyo wa tene na tene. Praise the Lord. Na ithuĩ no tũkũbatara o mahinda marĩa tũroka tũgũtũkũragwo rũcinĩ hold strong on the horns of the altar regerai harĩa hĩa-inĩ cia kĩgongona kana tũregere harĩa mũtharaba-inĩ rwĩmbo rugaga atĩ mũtĩ-inĩ ndũre ngocaga Ngai wakwa nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ
turegera mutharaba-ini anake itu na iri itwe turegera mutharaba-ini kanitha wa Kristo maini maya turi turegera mutharaba-ini hau turi tunyite mutharaba na moko maitu onoko hena gikuo wega gikuo kiu ri nigitucokagia muoyo na gigatuhe kirigiro. Bwana asifiwe sana. Turegera hau mutharaba-ini na tuyapply kuyurirwo ni mwathani Jesu. Paulo andikiria Efeso kamera atiri nigetha inyue mukure na nigetha mugenda kuyurirwo biu ni mwathani Jesu. A Kristiano thini wa Mariko tungithoma hau heragwo atiriri Mariko 16 akirwa atiriri Mariko kana Mark, the gospel according to Mark chapter number 16 na koiga atiriri na riri arikia kuriuka Mariko chapter number 16 na mata nyambirira thini makiona mundu mwanake aikaire. It is Mariko I'm reading or Luke. Mwena wa urio ehumbite nguo njeru magikigega nake akimena atiri tigai kugega ti Jesu muracaria uria wa Nazarethi uria urambirwo muti iguru ni ariukite ndari haha onei handu haria maramuigite. Jesu ni ariukite. He is no longer in the grave. Na verse 12 wakati na thutha wa maundu macio ri akionithia andu eri au ahiana andu odongi riria mathia merekeire migunda-ini nacio magithie makira aria angi atiriri onao magikirega kumetikia. Na thutha ucio akionithia aria 11 oene hingo maikaire makiria irio akimatetia ni undu uria maregete gwitikia na tondu wa kuma kwa ngoro ciao ni undu matietekirie aria mamuonete arikitie kuriuka. Akimena atiriri thii othe tago kwa America thii othe inyuĩ mũgũkũ America toria Kenya turehetwo gũkũ tu immigrants Kenyans na andu aria angi thii othe mukahunjirie andu othe uhoro uria mwega uyu riu turahunjia the gospel. Na atiriri uhoro uria mwega uria wa gwitikia na abatithio na ni akahonoka nake uria wa kurega gwitikia ni akahotwo ni cira. Nacio ciama ici nicio iritwaranaga na aria metikitie. Ithu tutia kurumirira ciama ni cia guturumirira. Ngai arenda tukinye erevo ti ya kurumirira kuria ciama iraringwo ni wa kwaria ciama iria ciikikite. Hallelujah. Na ndoriga atiriri ahunjia nio makarigaga ciama aroiga aria metikitie ni makarumagirirwo ciama ici maundu maya. Ciama ici ni iritwaranaga. It will be a lifestyle of miracles. Can somebody say amen? Aria metikitie disciples, those who receive the word, ni undu wa ritwa riakwa ni maritumaga ndaimono ciume andu ni mariaragia na thiomi njeru ningi ni marioyaga nyamu cia thi ona mangikanywa kindu kiria mundu gitingimehia ona atia na ni marigagirira andu aria arwaru moko nao mahone. Mwathani arogoco na ciama to icio iregwate ni maritwaranaga. Die kana we evidence ya muturire waku ri does it have the evidence of the presence of Christ, of the power of Christ? Hinya wa Ngai urutete wira wewe mwanake wewe muritu wewe muthuri o Kristiano waku ri substance ile wena guori niki. What can you show? Ngai age gwetia audit akore kuma hindi ya wete kiriere kana kuma hindi ya wahonokire ri. What are you to bring? Uthamaki wa Ngai ogunikite atia? Uthamaki wa Saitani ohotetwo nginya level eriku? How far has the kingdom of the devil been defeated? Ni undu waku we gukorwo wi murugamiri wakwa. How? Hindi ya jugite nango ga hinya wothe toria tukoragwo rucini hinya wothe wena mwathani Jesu. All the powers are in the Lord Jesus Christ. Nakagoga aria metenitio na ritwa riri maritwaranaga na ciama ici. Tikurumirira ciama ni gutwarana nacio. Hallelujah.
Miracles upon miracles. Dale murwaru ngihona. Yeah? Dasemania na murothi ngiokomithia. Hallelujah. Nĩngũririkana mũtumia warĩ na nyũmba handũ na ndikuga nĩkũ, no athiĩ harĩa nja athiĩ agucia takapadi kahiga harĩa nja agakora hena nyoka thĩ. Athiĩ na hanyu njũre agucia okeria agakora nyoka. Haya agĩũka kũmũtungatĩri, pastor nĩndĩrahoya ũke ũtũhoere nyũmba yakwa nyoka ici ithiĩ, tondũ o hĩndĩ ndathiĩ geka atĩa ndiĩka nĩ acionaga rĩu niĩ pastor rĩu ngwĩka atĩa rĩu nyoka nĩcingatanaga na nyoka nĩ sign ya kĩroho is poison. No nginya tũngĩabastire na tũkĩhoya Ngai na tũgĩthiĩ kũu na tũgĩita maguta na tũkĩhoya na nyoka igĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Nyoka itiacokire. It's a true testimony. Bwana tukuze sana. No nginya tu apply. No nginya korona. Pore gwatuĩkaga atĩrĩrĩ atĩ harĩa hothe athiaga nginya kĩru kana gĩa thitima teno kana kĩa riũa kana nĩkĩa ngũ iria irakana riko. So long as ena kĩruru-rĩ andũ nĩmekũhona. Andũ makaruta gĩtambaya makaigĩrĩra makaigĩrĩra mwĩrĩ-inĩ wake tondũ ndekĩhota gũthiĩ guothe-rĩ gĩtambaya gĩkĩ gĩgakuwa anointing. How much anointing is in your life right now? How much anointing is there working in your life right now? How much is the anointing working in your life? Or are we defeated Christians? Are we dwarfs? Are we people who, in a sense, ate idwe norwebo tu, na iwe shangwe, na iwe shangwe. Nwe nyembo imwe tuinaga, nitwagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria tũroiga atĩa. Nĩgetha ndũkaine na tiguo kũrĩ. Oya indo iria na gũtirĩ kĩndũ woete iturĩirwo kwa Ngai mũndũ arĩ na ta icio ndehotwo onarĩ na wema ũhũrĩtwo kona ndikwenda kuga nĩ Seahawk ũhũrĩtwo touchdown 30 ũrĩa noti ndũrakĩra harĩa ĩgwĩtagwo atĩa Dave 2nd and 10 ndũrĩ ũrakĩra 14 na ũndutatĩte mũbira ũyũ ndĩũmenya nĩgetha tũgĩtwaranage nĩ 3rd and 4th division na andũ motie gwĩtigĩra atĩ mũtigũkĩra hau mwatũgeria touchdown ona mwageria field goal ĩtagwo field goal kana touch goal ĩtagwo touch goal kana field goal. So that I be not look ignorant. Field goal. Ĩrĩa ĩigagwo mũbira ũguo mũndũ akahũra teke ĩgathiĩ ĩgeteja nĩ ta rũhuho ĩtakũgũrũ gwaku kwĩna rũhuho kũraingata mũbira ũyũ handũ ha gũthiĩ kũingĩria we ũhũraga mũbira kĩ nginya coach akĩruta mask ũguo akĩmĩcokera what happened to that guy. Calibration nĩ quarterback kana nĩ halfback. Nĩ quarterback kana nĩ halfback no distributor mĩbira. Ũkerwo mũndũ ũrĩa nĩ acenjia ũrĩa ũraikara harĩa timu itũ thĩinĩ kana gĩkombe. Nĩguo tũkũrutĩte mbeca nyingĩ mũthiĩ. Ndoiga atĩrĩrĩ, let us apply ourselves to follow the Lord Jesus and to walk with him atuĩke director witũ wa gũtũtwara na rũgendo. Mwathani arogocwo. Kristo-rĩ mwanake ũcio akĩmwĩra good teacher kĩra mwathani you are a good teacher. Ingĩka atĩa ngagĩa na ũthamaki wa tene na tene. Na kĩra mwathani kadeno yale njori biũ nĩ harĩ njori. Gĩoke kiuga atĩrĩrĩ aikĩria nĩwe mwathani ya nĩ njoe mwathani ndũkanatharanie ndũkanaiye macio ndũrite ndĩmaigĩte kuma ndĩ mũnini. Akĩrehe maũndũ marĩa mataratwarana na gũtũgĩria Ngai. Akĩrehe maũndũ marĩa memwĩgie we megie mũndũ wake no maya mangĩ agĩtiga. Kuga atĩ maya ndũrĩte kuma ndĩ mũnini. Na nĩ wega aciari tarĩu mũhetwo mweke this widow menyeriai ciana maathani menyeriai ciana kĩo kĩa Ngai menyeriai ciana kũmenya hinya wa Ngai ũrĩa wĩ kĩo kĩa Ngai. Reke ciana imenye kĩo kĩa Ngai ta ũrĩa Paul eragwo atĩrĩrĩ eragwo atĩ nĩ Paul nĩwamenyete maandĩko maya kuma ũrĩ o kanini kuma gwĩ cũcũ wanyu na kwĩ maitũ wanyu. Rekei tũrute wĩra na hinya ta ũrĩa Deuteronomy roiga atĩrĩrĩ Deuteronomy chapter number 6 roiga atĩrĩrĩ
ciana ciretwo atiriri thiini wa ibuku riri endai Ngai enda Mwathani Ngai waku atiriri wa Israeli thikiriria Jehova Ngai witu we wiki nowe Jehova nawe enda Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe ona hinya waku wothe na mohoro maya ri ndirakuhe umuthi ri ngigutaraga ri reka mature ngoro-ini yaku na umarute ciana ciaku na kio na waragie uhoro wamo hindi iria uikarite nyumba yaku thiini na hindi iria uguthie na njira na hindi iria ukomete ona hindi iria urokira. In other words, nginya iroto citu ri no kwenda Ngai, wokira ri no kwenda Ngai, tuona ta tutu ri twende Ngai, anake aitu ri mende Ngai. Mwanake ri gatiri ni menyete mathani macio kuma ndiri o munini, kuma hindi iria etirwo Muisiraeli, na ithuĩ twerithie ciana citu maundu maria magoro, maundu maria matheru, maundu maria megutura na thimo yuga atiri menyeria mwana njira iria akagera na ndakamitiga. Agĩkorwo twana nĩ twĩruo tũkuhĩrĩrie TV ũrenda ũnjĩre ũhoro ũcio nĩ ũkariganĩra. Nĩ tũrĩmenyaga hĩndĩ ĩrĩa twĩrwo tũkuhĩrĩrie TV tũtithiaga kuona kayũ, tũthiaga kũhoerwo. Bwana asifiwe. Is it kayu or kayo? Kayu. When you come closer to the TV, you come to be prayed for. Praise the Lord. Ate Ngai nĩ arerwo ũhoro wa ciana ici ũrĩa igatũra. Praise the name of the living God. Tumenyerie ciana njĩra ikagera na itikaimima ona rĩ. Na atĩrĩrĩ, ithuĩ okorwo nĩ aciari na ithuĩ tũraheana ũhoro ũcio rĩ, na tũrahe ciana citũ rĩ, tũtiheaga ciana citũ kĩrĩa tũtarĩ, tũheaga ciana citũ kĩrĩa twĩna. Koguo rĩ, agĩkorwo we ndũrĩ nakĩo rĩ, ndũrĩ na kĩndũ gĩa gwĩka atĩa. Koguo we ambe ũmenye Mwathani mbere, no tũrahe nake mbere nigetha ũgĩe na kĩndũ gĩa gwĩka atĩa, gĩa kũheana. Bwana tukuze sana. Mwanake ũyũ rĩ arĩ mũtongu. The Bible says he is a young ruler and akĩrwo nĩ Mwathani onakorwo maũndũ macio nĩ wĩkĩte rĩ, na nĩ ũkoretwo wĩ mũndũ wa goro rĩ, nĩ ũkoretwo wĩ mũndũ ũgacĩire rĩ mĩtugo-inĩ rĩ, ona maandĩko-inĩ rĩ, hena kaũndũ kamwe ndona ũtigĩtie na ingĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, indo icio ciaku no igirie ũmenye Ngai wega, tondũ mahinda maku mothe na meciria maku mothe they are stuck in the wealth. Wewe wĩciragia ũhoro wa indo. Wokĩra rũcinĩ ndĩrona mĩrĩga atĩrĩrĩ, enda Ngai waku na hinya waku wothe na meciria maku mothe. Maũndũ maya mwaragie mũgĩũkĩra, mũgĩthiĩ na njĩra, mũgĩikara thĩ, ona mwakoma, ona mwokĩra. No we nawe ũrathiĩ na mbere ũkoragia indo cingirĩte atĩa, nĩ irĩkũ ciora, ũkaruma na haha, ũkoiga andũ acio ndamanyita, nĩ niĩ nao nĩ tũkuonana. Nĩ niĩ mĩthanga mũitĩte igana, tarĩa hihi twokaga twĩ gũkũ na mĩthanga nĩraiywo twĩ kũrĩa Kenya, wahũrĩra thimũ ũkoiga ta njĩra wega, nĩ mahiga maigana, nĩ rori cigana, na ndiratũmĩte mbeca cia rori ithano atĩ nĩ igere, Ngai nĩ konde hakuhĩ mwanjua. Rĩu ũkahiũha gacumbĩ gũkũ ũgĩcokaga na thĩ. Nĩ ũndũ wa indo, na ndikuga atĩ ndũkamenye indo, no mũndũ ũyũ nĩ anenehetie indo gũkĩra Ngai. Handũ wa kuuga Mwathani ndagũcokeria ngatho nĩ gĩkĩ ũhete na ũrĩa ngũruta wĩra nakĩo, we atwarithagia wendo wa indo warĩ igũrũ mũno gũkĩra Ngai. Na nĩkĩo aigĩte maathani marĩa maramũhutia, no ũrĩa wa gũtungata Ngai ndarĩ. Nĩ mũndũ wa kwenda gathomo kanini, nĩ mũndũ wa gũthoma kiugo kĩnini kana akaga gũgĩthoma, nĩ mũndũ wa kũina rwĩmbo, nĩ mũndũ wa kuona maũndũ ma Ngai nĩ maraihaga mũno, no maũndũ make no nginya magacĩre. Agĩkĩrwo atĩrĩ, thikĩrĩria, agĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka mũrũmĩrĩri mwega rĩ, what you need to do nĩ kwendia indo icio. Eheria indo icio iragiria wone Ngai, ũcihe athĩni. In other words, ũrerwo atĩrĩrĩ, gũtirĩ na njĩra cigagũcokerera rĩngĩ, tondũ athĩni rĩ megũthiĩ kwonjorithia. Tondũ magĩkonjorithia makũrĩhe rĩ, already wakorirwo wakua. Koguo wacineana biũ. Ngwĩneana biũ. Waine rwĩmbo rũrũ wega, I surrender. Ngwĩneana biũ, ngwĩhaba biũ, harĩ Jesu mũhonokia ngwĩ. Mũtingĩenda kuga ũguo. Tondũ andũ mũingĩ mendie Cadillac ciao. That preaching is not inspired. You are preaching to inspired.
Ngari yakwa ngũneana atĩa thiage na kĩ na nĩ snow yanjĩria gũka. That is not inspired. Ona tũkora gũtuĩria kana that is biblical. Hayo endia ciothe na gũtirĩ na njĩra cigagũcokerera. Okay, ũcoka wĩke atĩa? No mire, of course like anybody else akĩigua ũru na akĩgwa indo ici nĩ athũkũmĩte na goro mũno. That wamenya ũrĩa ndũkũmaga ngahũra madambu. Danathiĩ na snow, danathiĩ na snow, danathiĩ na ice, danagua gwakwa, you know, danaconorithio kũrĩa wĩra-inĩ, danarumwo, you know, danararĩra, you know, dananyitithania na mathaa ũguo, atĩ nyingagĩra gwakwa nyũmba ta airport, hua nyũmbũkĩte, you know, ona ti ta Mary ũrĩa ĩmbathaga harĩa port-inĩ, you know, nacoke njerwo indo icio ciothe nyendie. Numere yori moyo. Ai. Mũndũ akĩgua tha mũno. Nake Jesũ akiuga atĩrĩ, nĩ ũritũ mũno kwĩ mũndũ mũtongu. Na nĩguo matwendete gũtonga. Pastor Bosco kuga rũcinĩ, you declare you are rich. You know, because the Bible says, when God says you are rich, definitely you are. The way see a billionaire ekugaga, you are rich in the things of God. Because you might be rich. Ruo mothe ikihotanya muno itagwo the waterway. Na gutikire itagwo water, itagwo power what? Powerball. Ekinyete 1.5 billion. Ekinyete 1.5 billion. Kurara matendaga njugi oguo na ndekende kiuga. Ugi multiply na Kenya shillings. Icio ndio ndagĩa na billion cigana. 1.5 billion multiplied by 100 Kenya shillings by now. Rĩu ni ndanjĩria gwethwo nĩ andũ ona arĩa matanjũĩ thimũ ciakwa. You know, me Kenya marahũrĩra thimũ makanja reke ngwĩre nĩ tũmenyete wĩra ũrĩa ũrutĩte kũu nĩ wa goro. Athatha nĩ kũhunjia, we recognize na no twende gũpartner nawe. Hibengi yaku nĩ ĩrĩkũ? Nĩ Equity kana nĩ Barclays? Ta imagine oro chini njũkire oro ũguo gũkũ Milton njũkire ndĩ mũtongu na 1.5 billion US dollars. Nĩ matine igoti rĩrĩa matinagia na maũndũ mandigerie ciakwa. Tondũ ciothe gũkenengerwo. All of a sudden nĩ nanja gwĩciria hihi ingĩng'aũka indo ici gũthiĩ nao kanjia kũhaica cumbĩ. Ũgeciria nyũmba yakwa nĩ ngwĩkĩra grill. Nĩ ngũrehe ngui iria kari. Nĩ ngũrehe shotgun na nĩ ngũrehe pistol na nĩ ngũrehe thigari cia kũnangĩra. Ngari yakwa ngũmĩkĩra bulletproof na guard proof yana gũkũ thĩ. Ngũmĩhania tarĩ kĩbeast. Gĩkari kĩrathiĩ. Na njĩkĩre tinted glasses. Gũtirĩ hĩndĩ mũkanyona na nyandĩke ndereba. Nĩkete rĩu me haha no ndĩmandĩke ndĩmetie gũthoma rĩngĩ. Mathĩna manyu nĩ mathira. Your pension is catered for. Your pension. Ta imagine kĩandĩka mũndũ wĩra wothe ndĩna billionaire 100 billion worth of inheritance. Ona ingĩciria mũthenya ũmwe ngarĩaga ngiri ikarĩo nĩ ciana ciakwa na ciana cia ciana ciakwa na ciana cia and I don't know ona ndĩngĩrĩbũrĩ no irarĩa ikoiga ici nĩ cia guka wa this my ancestor Patrick nĩ atũrĩmĩire. Ndo ciarĩ cia rabu. Bwana zibe sana. But Luge korwo kinyĩtio level ĩyo. Ũwĩrwo atĩ mbeca icio ciothe ũneane. Ũcoke harĩa ũthiĩ kuga rĩu ndĩ wa Jesũ wake oma nake nĩ wakwa kũna. Nginya kinyĩre gĩbuo kĩngugĩte atĩ rĩu nĩ ndĩkĩtie gwĩtĩkĩra. Ũrĩa Jesũ angĩnjĩra nyadindo enda kũndũma kĩndũme enda kũnjĩta thiĩ atĩ nĩ ndĩkĩtie gwĩtĩkĩra na indo ciakwa bengi ciothe ciakwa irarindi red yonekaga ũguo kahana tarĩ mũthamaki wa Kenya. Ona ndibataraga gũthiĩ bengi njuga can you attend that person I have sent Simon Njoroge
And he is coming there in 2 minutes. Ginya thigari goka rider sikamutongoria agathi agasavo. Can you go to Massa Island and then you fly over to Colorado and then you come back to Washington? Ona dagikara, by the way, dugikara kudu kumwe. Kwena ruhuo ikara kudu kuna air condition. Wah. Ediruo kile we nakyo. Edia onegereke. That is the cost of discipleship. What discipleship? Tukan hade ngoro yaku kuri indo iria ithiraga. Hada ngoro yaku kuri indo iria ituraga. Tene na tene. Mwathani arogocwo. Mundu ndari rendi gusavu Ngai weekday. Tondu weekday yothe ni joy ni yothe. No Sabbath kahinda kanini nigetha na nigete Ngai. Hatiriri, kwenda Ngai must be a lifestyle. Loving God must be a lifestyle, not an affair, not a one-day activity or one-day affair. Mundu ni endete mbeca muno gukira Ngai. Akiro thio ciendie no negere athini. This man was between two masters. Between wealth and God. He was trying to serve two masters. Ageragia gutungata athani eri uhoro ucio gukirema. Na niwe ngoria kiuria atiriri. Na Jesu akiuga atiriri itano ria kiuria. Kiuga atiriri, no kaigera agikoro ojo no arema mundu uyu na niwe konekete oi tora oi maathani na niwe konekete mugai. Jesu akimana atiriri, kuria kioneka kihinya kwi mundu ni kihotho kuri u tondu ocio Ngai wakwira wendi indo icio ri no yo gukurehera kindu kingi kiega na kwirire kindu kiega ona makiria uthamaki-ini uria ugoka. Bwana asifiwe sana. Leule alutwa Jesu marigirwo tondu mundu ucio mageciria is a model, is a yardstick of faith, but he was not. Na we nguria kiuria hwaini wa umuthi nguria atiriri, niki kiu gigiragiriria we utuike murutwo mwega wa Jesu Kristo? What is that in your life that hinders you from becoming a true disciple of Jesus Christ in your life? What is that? Niki kiwonyitete ogwo na hinya. There is something you need to quit. Kuri ndu wagiriru ni kweherera no weherere vio. Kwi maundu wagiriru ni kweherera either ukieherere Ngai kana weherere maundu mathe. Weherera Ngai no athira. Weherera maundu mathe you gain God. Bwana asifiwe sana. Mutumia wa Loti toria twahunjirio ha Sunday. Anyway, ehera Sodom. Era kundu kwa waganu. Ana gutwira gandu. Ehererai maundu ma waganu ya andu aitu. Eherai maundu ma mana. Eherai maundu matangi muteithia. Tigana ina gwataniro njuru. Tigana ina gwataniro cia kumuthahia, cia kumuthukia. Muri anake, muri airitu, muri athuri, muri atumia. Tigana ina mitugu eno. Mutumia wa Lot, she was stuck in Sodom. Kuria gwathia gwarume, kwarume, atumia gwatumia, kwari giko kioru. Kioru bio. Na leo ehera giko giki. Na no arenda guikara kuo. She was still stuck in Sodom. Nake she perished. Ni aliguru egwathikira Ngai uyu rahonokia uyu raduta ciana ciake no wega gucihoro wa ciana no ne kabo gwiciagio ugicia ukaituthie twathikire Ngai. Aciari tigai gutuika stuck na ciana cianyu kuria ciohetwo. Ciirĩrei Ngai na mumena kou na muthie na Ngai. Hallelujah. Na nĩ mũkuonio kũndũ mwaki ũtanoka. Tondũ mwaki wara woira nĩ mwaki nĩ ũgũtũnina na nĩ ũninĩte andũ aingĩ. Mutumia ũyũ wa Lot, she chose to be stuck in Sodom, and so she perished together with her children. Agĩtuĩka mũndũ wa kũũra hamwe na ciana ciake. Ngoro nyingĩ nĩ ciohetwo nĩ thĩ. So many hearts are grieved. Hanĩte ta ihũrĩrĩirwo nĩ mũribeti henya mũria twetagwo ũkoya cumeno neno ũgacicina na gũcieherania nĩ ũhoro mũritũ mũno. Ona ũngĩge gũcieheria no ituĩkangire. Kwina andu mahanĩtio guo mohanĩtio na maũndũ makana tarĩ ribeti mahũrĩtwo tarĩ cuma mohereirwo ona matingĩhota kweherera maũndũ macio. Ndĩngĩhota gũkũre mũrata ũkũhenagia mwanake kana mũirĩtu. Na hĩndĩ ya waheneka, hĩndĩ ya waheneka ũgacoka ũgatigwo matawa-inĩ ma 320. Ukoragia niki ndatigwo matawa-inĩ na ndiramenya direction ĩrĩkũ. Ikara barabara-inĩ ya Mwathani na nĩ ũgũkinya kũrĩa ũgũthiaga. Bwana asifiwe sana.
Tiga kuhenio ni murata utarakurira Ngai. Utaragutwa na njira ya uthingu. Utaragutwa na njira ya ma. Ugatwarithio ugikora ri ona nduramenya kuri uri. Ona mwenyewe nduremenya. Urageria gukoma ndurana toro. Urageria gukira nduramenya kurora nako. Tigana na maundu ma mana. Quit those kind of relations. Kana we muthuri, kana we mutumia. Oko family yaku e Kenya, turia family yaku Kenya. Oko family yaku e goko, mirugamie wega. Rugama wega we mwanake. Ngai ne kuhotania. Gutire horo waku gati gugwa na kimatingitoria. Mwana kugali Ngai wa America ule tugatagwo wa America ni muhote. You want to tell me the God we praise here is a failure? Ulituka Ngai wa Kenya ni wohotanaga. Kana Ngai wa maburi magi. That's a lie from the hell. God is able to do exceedingly abundantly above all what we can ever think or imagine. That's what the Bible says. He is able. He is able to keep you pure and right all your life. Now, nobody regrets. There is always a rejoicing and glory. There is always sadness and grief and sorrow for those who fall on the way. God, our God, is a victorious God. And those who follow him are victorious. They are overcomers. Praise the name of the living God. Amen. Young men and women and all of us, do not perish like Lot's wife. Do not perish in this world. Turn around against and quit everything and move on with the Lord. Praise the name of the living God. Because it is possible with God. With men it is not possible, but with God is possible. There are things you need to quit. Habits you need to quit. You know, you need to quit habits that harm you. Dr. David Jeremiah will say, why do you wake up to spoil your good mind? The social order, the social media is full of so many things that can pollute your life, pollute your mind. You have street dreams. You have, threatening dreams and things like that. You may, when you wake up in the Bible, by the way, I was even feeling, when you wake up, what does the kingdom of heaven say? What does the kingdom of hell say? What does hell feel about you? Does the hell feel that one of our colleagues has woken up and continuing with their activity? Eh? Hello? Wakaro shinere, hero you got a hey, modo mwito, na nitwamenya uniago dokia ile tuagiata tokana na kana tado. Hell is ekahoraro heniwe gukira. No na erakwira tere, within a short time, aende watu kiri atere. Ng'ombe mwene ikiro ni murudia atere, ng'ombe cia ithatu, ikiro atere. Ngani ni agucukaga, na ni twere tutuka murata, ikithie kira ng'ombe ringi, we, ninde, na tutigoca kurianira hamwe. Muruthi wendaga watoranie ng'ombe cicire ithatu nigetha iriagwo imwe kwa imwe. Yatigirwo ya mwisho ikiuga atiri, haya, nithiti ni watumaga ngere aria angi uria wanja ndagutumaga ni undu wa 1 2 3 4 na to nie ndi muhuturi na ndi anyamari we ni ugutwika irio ciakwa. So don't think that you are disciples of hell, that you are in any way advantageous. The same enemy will destroy you. But God will lift you high. When you wake up in the morning, one of us nyokira. Tamudoana Stephen, Victor's song, Victor's crown. Ugaga, I will do signs and wonders. Negoroga mida mwadhani na roho na wetekio na ajali horo wa Jesu liokete. That young men and women can know the Lord through you, or other things that can benefit them because you are influenced by the kingdom of God. Somebody say hallelujah. Bwana asifiwe sana. And finally I would say this. Oh, I didn't know even time has gone this much. When you quit and follow the Lord, and the heavens is rejoicing that one of them has woken up, and he is now following the things of God, and influencing others to follow the Lord, then the heaven rejoices, like it rejoiced because of Phinehas. Phinehas was a son of Eleazar,
the son of Aaron. In other words, gukawe ali Aaron ore murwanyina na Musa. Na nehujete kiujo kiuhedege. Ni grandson ya Aaron. Na kimwana gikiri kigire atire kwari na bara between wickedness na righteousness. Kwari na bara between wickedness waganu no thigu. Na kimwana gikurugamirira thigu. Ikikora ugikora kwina muthiro Numbers 25 dari 25 ni kuona kwina muthiro tondu kimuno gitagwo bara muri agaretie kuroga andu a Israeli bakarema makirwa atire ehe andu aya ari kire ungimahota nakio ri tukumaroga tondu kire kimathirurukeirie ni kinene na gutie kirumi kingihituka aria Ngai arathimite ndungihota gwika atia no merogire koguo ri gwikari muthamaki witagwo Barakire entice andu aya maringiririe na Ngai cianyue to ciena atumia ri mekoneka kuna easy sex why can't you entice them arume yao nigetha moke igongone-ini cianyu na maingirari na makomane na atumia ri a Moabiri na mitugo wengi yothe ni megutwara mucie na magarure uhoi wa Ngai hindi yo ri andu ani mekurumika koguo ni akiona yes good idea koguo ri andu entice otore kiguciririo ni kaundu uguciririo kaundu ugicoka gwikora ri wi kundu kuru. So maundu maria makire guku ri Muisraeli uyu wetagwo Zimri na mutumia Mumidiani wetagwo Cosbi magioka nginya hari hakuhi kigongona-ini kwihariria ta horo ucio wa gukomania nake Musa haria ni aremirwo na Haroni ri ni maiguire horo ni uremire mahoete Ngai no kurira mararira nake Finehasi ri no kuhoya no akiona giconoko kiria kirendwa gwikwo Ngai haha mane twathira nie ni ngukira ugai nie ni ngukira nie ni ngukira Ngai ndangenyururia uguo in my presence ndangenyururia kigongona-ini ni mumunyororitie na kuria ri no riu haha ri hamwera gutonina nie nguoya itimo riakwa Finehasi akioya itimo agikora atumia muthurundu muremure na mutumia akimatheca eri hua na akimanina toko hini umuthi ni angetirwo thigari erwo human right no according to heavenly rights it was right tondu muthiro uria wakire thi wari munene ngirita imagine andu 24,000 makwite amen. So how many women and children have died? Maybe over 100,000 people because of this plague. Na ni undu wa giko gia Finehas uhoro ucio kirugama. Finehas, he is a man of valor. Ni ndungata ya Mwathani Jesu nginya agitwa hau twathoma agitwika mundu wa kugiria muthiro. In other words, he is a type of Christ, a victor. Mundu atugiritie Ngai muno na mundu wendete Ngai muno na agicinwo ni marakara twitaga holy anger, holy indignation. Agicinwo ni marakara akiuga horo uyu mandungithie na mbere ndi haha nie ndingirora kigongona gitu tariu magiuturaga gia KCC anake mayiro ni miaki aritu mayiro ni miaki ya wega wa Ngai maige kigongona gitu ma tugo gwathuri mahoyaga makoiga ati gitikana thara ithwe tuguki by force tuguki no shaba tugo tuyurite mwaki wa roho tukuhoya twarie na thiomi turigocaga Ngai iguru rigaikuruka tukwihanda wega. We don't care what the other word will say, but the kigongona gitu gitingirana twi muoyo. Hallelujah, hallelujah. Mwana toya kiugo guo na finally Ngai akiona horo ucio. Praise the Lord. Igihoya atori aria mwi haha na aria murathikiriria rekei utorania witu Ngai awone tuguko America igate ni undu wa uria muhandite wega andu akwa kuu America na mukarugamira ritwa riakwa kwina Ngai nyingi kwina arogi aingi kwina maundu mangi mugucie na kuna na kuu na mukehanda ta atoria ena inyu ni kumurathima buru yo ni ngamuhe hamwe na ciana cianyu oria heire Puritan 1621 ri ni undu wa gwa kigongona ri na kio kira gitu turaka haria KCC ri Ngai atura atiriri I give you Federal Way, I give you Seattle, I give you Washington State inywe na ciana cianyu igathana guku mwana witu mwe hi miaka 20 roka agakorwa governor wa state tugathia kuna tumekuanjo tugathia office ya governor tukaragia gikoro. Hallelujah. Tukaragia githweli akwira guka pastor Dr. Wanyoike rika haha lahoro sai na nigo gana ukoro wako itari na mageo sindo moro nie muthonda ya tena ihoya yakwa uyu ni undu ndahoire miaka 20 ago. Hallelujah.
Na ka Joseph agoka kine na gahokuga nitahoya gona ni hita tole nyumba. Na ndikamakio ni mundu. Hey! Hallelujah. Na kaleke Bosco agoka a principal wa shukuru na ya theology. Akiwa Reverend Pastor Guka, how are you? Na kama Dr. Bosco, how are you feeling? Keep it up, keep it up. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Sana sisito sie sikiuga, I'm coming from Colorado. I'm the head of a hospital, a medical center in Colorado. Capital ya Colorado neo. Pasadena ni California we. We are talking when we gather the next 30 years. Kori mashenda yanda. Tuasema ni tokiwa ohota ni wa Ngai. Siana sito ithomete. Na ikahikania. Ikagia na mesie igatha na bururi uyu. Kiogona niguo kiugite. Kiogona gitiugite ati no guthie kurugaruga haria. Kiogona, we claim the land and we own it and become ours. Now if you agree with me, say yes. Yes. Hallelujah. If you agree with me, say yes. Wewe ni twali adeka nyige. Togere clear 6. No kajuge ciugo ici. Kajuge ciugo ici. Tole umuthi kuma special Sunday. Juge aterere. When we lay down an altar, Abraham, nundu wa wathikira Ngai akirwo, I reckon you as righteousness. Nenda guto mundu muthingu. And you are my friend. Where we friend yake. Murenda ko jero no koro nikira geta gwate ke kuga te ithe wa kagunyi no wajire aga nike ke hiuhetie do. Gwate nike hiuhetie do. Onoko yoteti ona wa guku ni hiuhetie gwatero na kuria na mucino urayu yari. Mwana moja na igiko de Fred wa Uhuru twata gutwara nyungu mureciria. Ati no atume ndege yuke na first class guo ni ndwarwo Nairobi. Na jokio gukumioto. Tuma kunywa breakfast na Uhuru Kenyatta. Nimukioe ni neighbor witu kuria Gatundu, you know. Onoko ni kiwa utetine etaluta kurara ochwo BBI jerwo when woka hoya. Here ni the podium mugo kega. Lord Jesus who bring unity. He is coming from USC Feel last night for this prayer. Oh Lord Jesus, we pray for this our land. And I bring you greetings from USA, from our brethren from USA. Because you are the friend of the head of state. What about when you are the friend of God? And you obey the Lord? Abraham was told, where? Na jarwasiaku oyo borori negaku he. And even that time, Abraham died na mwana. And he was 77 years. And he was heading to the dangerous age. He was already in danger zone. He was going to dangerous age. Age terera miakege 23. Imagine. Nanga yagioka. Na kero ahidi na mara ya kere kaniro guo arate tathie kula iguru otale jata. No thie gethaka otale mahuti. Kana thie beach ni otale muthaga. Ongihota re ugo niguo njerwa cia gwika kurihana. And it is true. Joshua nioka koigatire gotire kio kiaririo ne Ngai ona kimwe kiafirie. Even a single one has never failed. And today there are billions of Christians. Praise the name of the living God in the world because of Father Abraham. Bwana tukuze sana. Na kile makonde 3 religions. Muslim or Islam, Judaism and Christianity. One man is claimed by all those 3 religions and maybe others I do not know. Ndeaki waterere. Ngai akimutua murata. Na akimone akamuhe. Kwa nini twatukarata Ngai? Na twagacira even when we are there old or we are not there, there will be generations of faith that will take over this land. And not only this land, but other lands as well. Praise the name of the living God. Finally. 1 Corinthians 15. Paul akira Christian watiriri. Ndamuthaitha. Ngai ni watuheaga uhotani. Ndamwira atiriri, mwirutire we ni wa Ngai na mweheana mukimenyaga wira uria mwinoragia naguo tuwatu mukirutaga munyitania na Mwathani. It is never in vain to serve God. It is never in vain to know God. It is never in vain to love God and to walk with Him. Praise the Lord. And finally I would say this. Thuo the hwaini wa muthi to apply kumenyana na Mwathani tumenyane nake tene tia gweterera hindi ukurite urathie geci ni ndirenda kuhunjia riu
You are a C figure. You cannot stand like that. You are C. So you are the night club after another. You are a womanizer or a manizer. You took all the drugs on the face of the earth. You took all the alcohol you would think of. Hede odire te maya gole. Ona we grow denture stira fetire. O kanera maidori ukarigwo eneke. This guy, this young ruler, did the right thing. I wish he obeyed what the Lord said. He came to the Lord young. Uti mahida mega makumenya mwathani tahidi awe munini. That's why we look at you young people who are here and others. We jealously seek the Lord. And we pray that you shall know the Lord when you are young. Don't wait when you are old like us. No. He came to the right age, to the right person. You got to the right source of knowledge. Nagioka kwenda kumenya Ngai, the author of life. Do not waste your time and your life in irrelevancies of this world. Maundu magoko thi moka ugo magathira. Taru paint ile yekagirwo last year kana 5 years ago, it is no longer marketable. Ono ngihura 3 face 4 face uhore uthi waku 3 face or 4 face na paint ile yari kuo 10 years ago nyokorio, what are you doing? What is happening? Have you not gone to the market? Nere gukoro kuo the next 10 years it will be different. Na neto konaga we black tanie wageria gutuya white haho go he na line yo weja butu isi osili praise na kara we other we kira red, green, yellow, magnetic whatever silver every age na dia na undo na mundu wahota kurera masharubu umatwara ithagio go ithioro ukajo style we no muthenya monere kinya ugathambia mutwe mai mothe makagwa thi tora nduke we na njure ya gwikira. Hello, so don't waste your time. Onoko no twende mugethe uthakari na mugacire ukene uyuthi waku ukene thini wa mwathani ugikihura paint ugisantari pakae ugikira nyamu ici ciothe ukiraga Jesu niwe mwathani ri hatire na thina. Bwana tukurio sana. No waste your life in irrelevancy. One day you will cry and nobody will be near you. Jesu ri yarutwa Jesu aterere gutire mundu utigite mutumia wake na ciana na andu ao utakale ho thino ciwerukia Bosco you shall be rich utakale ho thino maita maigi the kingdom of hell is a the tigagia ni a minus kingdom ya hell Dave ni a negote tukwega ikombe negote eteaga ugathira magego no uthire magego we kingdom ni ya Ngai wathe kogwa kwagete imani danger metako danger kana bunches mako imani danger basta ikani mayade ni dangers maria mahana tali natural since you don't look that at ni uthire ta magego no wathira we gwataniro ine ya koria hell mandi ukwionera uthamaki ni wa Saitani urutaga mundu nginya kiria akaria ukoro-ini wake no thamaki ni wa Ngai oye go save oye kuhonokia na guturia mwathani arogoco ukarihwo guku thi na still ukarihwo moyo ri rogoka. Amen. May the Lord bless you and strengthen us and give us hope even as we serve. Dakai tuhoe mwathani tuteithie tuikara thini waku na thini witu na ututongorie na utugi waku na wega waku na nigetha na hindi yothe tugutura moyo-ini uyu tuture tukwendete na tutikwiyugithia ni kwenda gutwarana nawe na maundu maria mangigiria tugwathikire na tware nawe ututeithie kumendia kuria magirire na tumehane na mana tuohorwo na nigetha tuhote gugutungata mahinda-ini maya turi twakugatha Ngai witu na twagutia na twagukenera ni undu wa utugi waku na twahoya turathime na tuoneke na mahinda maya ona tukiambiria kiumia kingi ona tukaririkana muritu ucio wa cucu Wanjira ucio withi vitali Kenya twamuhoera kirathimo giaku na hotani
na Ngai witũ ũmũhatũre maũndũ-inĩ marĩa mangĩkorwo mamũgĩtĩire hinya na mũhonie na ũhonio waku Ngai. Toguo cũcũ atũhoete tũmũhoere Ngai witũ. Ona arĩa angĩ mangĩkorwo mena mathĩna ma mũthemba ũrĩkũ ũmaririkane, na tocio witũ mũno Ngai witũ ũmũririkane na ũmũhatũre mahinda maya. Na tũkinyitana kanitha kũmũririkana mahinda maya Ngai witũ nĩgetha deliverance yaku yũke. Toguo atũririkania tĩ ciama na morio nĩ rĩũmanagĩrĩra na arĩa metĩkĩte, na nĩ ũndũ wa kiugo kĩu twahunjia twathĩrĩra wa njĩra ũhonio waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na tũkahoya tugi-inĩ waku nĩ ũkũmũririkana na ũririkane angĩ aingĩ ona ithuĩ hamwe, ona tũgĩtongorio nĩwe na tũkĩhotanĩrwo nĩwe ikĩro-inĩ ciothe thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani twahoya na twetĩkia. Amen. Amen.